Thukuru-inĩ wa muthingi wa Olkarau Comprehensive turacemania na muthuri Timukiri wa Ndegwa wa ukuru wa miaka 70 aumagaritio nginya ceceni-inĩ ya wikia wa kura. Ndirona gikuru to ndahingirio na ihenya kaurugendo.koru na nitutwarana nako tondu wa hinya wa Ngai uti muhika hingi ndahecemania naguo na nini kegeria kura yakwa munyeki by 6 yakwa niguikitie no ndagika mucio muthuri tuikaraga nake ndathi ndamuoya mucie anjira no nginya ndimurehe ari nie andake jukumu iyo ndauga ndikimukinyie guku na nikio tuoka maguru twagirio kuingira haria gate-ini no tuuga tuke maguru kuma gate-ini no ni twakinya no ndo hinya wa Ngai na ni twaheo kanyaga ka mbere ga kuingira na ni arikia guthurana ciria maundu kinya riu ni mathiete wega muno tondu akuru aria mothe mauma muci ni marikirie kurehwo kundu guku na aria mari na wathe acio nao ni turamabangira uria makurehwo twina ngari iria iramarehe kundu guku na gukinyiria thaa ici ni tuona akuru ona nio mambereirie ona guku ona ndiramenya ni akuru aigana. Tukinyukithanitie nake na agacoka gutariria gikino kiria ari nakio ni kuhingia wendi wake wa gwikia kura, mutirithia wake agikira hinya miario yake. Niguo ndakena tondu wa riri niguo Ngai atuhe hoti yani tuhote kureplace tuhote kureplace mubunge uria wita gututiga utoke araho ucio ni undu mwega niguo ni undu mwega tondu wa riri niguo kumenyeka niguo gutigira mundu ucio neka haki yake haki ni atendeka ni tondu ingio kata jage kunyitirwo guo ri jage guikia kura tayo ri ni kuonania haki yako ndina rorwo we auga atiri ndekwenda kuonania mwena uria ri na ti mwena uriku we kura ni yake na nitwakena muno ona autirie kungia oira aranjira ndeka muico no nginya make sure kiroko gikinya thaa 11 ngode mukuritie ethambe mwiri nigetha ikie kura yake na njige kibande giake wega nini mundu ta ucio angikia guikia kura akorwo ahana atia tondu riu ri angikiimwo kihoto giake ya guikia kura ri tungikiuga mundu ucio ni umwe witu ka ti umwe witu nona githe ti umwe witu kugo no muhaka heo kihoto giake. Undu ta uyu noguo tungite muthuri ti Gilbert Chege uria utari na uhoti wa gwitwara no agakuanirwo na muthia agaikia kura yake na kwamorania ahuraniri kenda aria makoretwo makinyotera giturwa giki. Kuona ni kihoto kia mundu wothe uri na kibande gwikia kura, muingi wa Olkarau utigiria mundu wothe uri na mawathe na aria akuru ihoto ciao ni cia rumbuyo. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.